Ngatho cia mwanya maina kihumo na ori ngindete no igimainie na kuhingo gwa kaunti kana mehe kugathiko kwa migiko thiini wa kaunti ici ithano iria ikoretwo irakirikania igomirwo ni kindu gigwitwo gutherema kwa hamwe na COVID-19 mihango no yo turathi na mbere na guthurima kana kurora mihango irathie na mbere na gukumenyithia ati thiini wa kaunti ya Nakuru ni mwa kaunti cio ithano na ni mwa kaunti iria koragwo iri njarie muno makiria kuone koragwo irigaine na kaunti cia hingo oro mugwanja na kuri na road block kana migiko iragiathitwo korwo ikihingwo mwena uria ukiumana na Nairobi mundu ugitomira kihumo giuka na mwena uyu ni ukorwo ukihingirio haya mwena uria ungi wa Kinungi ni ukorwo ukihingirio mwena wa Mai Mahiu ndu ukirigiririo nigetha ndugagithii mwena wa kaunti ya Naroko na ugicoka na kuingira na tauni ukorwo ukihingirio mwena wa haria Girigiri Ol Karau nigetha ndugakorwo ukiurira njira ya gutonya na kuria mwena uria ungi wa Nyandarua wabatite ni ukorwo ukihingirio mwena uria ungi wa Ndunduri kuingira barabara-ini ya Laneti mwena uria wa Jeci barabara-ini ya Ndunduri kuri na mugiko ungi urikitie kugathikwo kuri na mugiko uri haria mwena uria ungi haria kiambatio-ini kia thukuru wa Laikipia o haria Thubukia o haria mwena uria wa Thubukia niguo kuhinga mwena wa gwitwo mwena wa kuma Naikuru Nyahururu guthii kuingira Laikipia kana kuingira mwena wa ugithii na mwena wa Nyeri kwina mugiko urakorwo kigathikwo mwena wa kampi ya Moto ugathikitwo mwena wa kampi ya Moto niguo kuhinga mwena wa Baringo kwina mugiko uria turi ihinda-ini riri wa mwena wa Mau Summit niguo kuhinga barabara ya kuma Naikuru guthii Eldoret na Kirisho kwina mugiko uri mwena wa Moro niguo kuhinga Moro guthii na mwena wa Kirisho ondomo kwina mugiko ungi ukorwo ukigwo mwena uria ungi wa Mau Narok nigetha ukorwo ukihinga kuma Naikuru ugereire Njoro githii Naroko ino ni migiko mingi muno iri thiini wa kaunti ya Nakuru na thiini wa migiko ino irikite kugathikwo ndenda kumenye turi thiini wa mwena wa Mau Summit mwena wa Mau Summit akure barabara ya kuma Naikuru guthii Eldoret kana guthii na Kirisho na mihango irathi na mbere togo mwiroreri wa bici irathi na mbere na gukinyira ni mabitha ogitiri a honge ciganite na aria mathitwo gukorwo magitabania uthuthuria wa ngari kana guthurima ngari iria ikorwo igikira mwena uyu ni bici irathi na mbere na kwamukira na kwina ingi makorete hatika-ini na ingi thabari igakorwo ikirengeka na thutha wako kana kiathi na mbere muno cio athi na mbere kuona andu aria thabari cio cirikitie kurugama kuona ni aria megukite na njira mena mwihoko ati ni megukorwo makiruga no makorwo makihingirio thiini wa ceceni ino ya borithi ya kindu gwitwo Mau Summit na kuri na ngari irikite gukihingirwo no thengia wa wirutiri wa mabitha ugitiri guthi na mbere na guthurima ndeto ino irathi na mbere kana guthurima ngari na andu aria magikorwo makiruga mwena uyu kuri na kindu kirekana kwina muhingo ukiyumiritie ndukurutwo twaranie na OCPD wa mwena uyu na akwa agitumenyithia ati urituri uria uhinda-ini gutigirira ati andu aria makorwo magibuata mawatho maria mariho ni kindu gigwitwo atwarithia a boda boda na aria marahuthika gukorwo makirugia andu kuma mwena uyu kuma thiini wa tauni ya Nakuru kuingira nginya mwena uyu ungi na no makorwo makihuthika kumarugia mwena uyu ungi na kuri na ngari cirakorwo cietereirie andu mwena uria hakuhi na haria muthiruruko-ini wa Total na ingi igakorwo cimetereirie mwena uyu ungi wa Kianda uguo ni muhingo uroka ugakora o Akenya aria marakorwo makigitirwo kana ithu turakorwo tukigitirwo ni undu wa gutherema kwa kana utambia kinguki iki gia COVID-19 na ithu turakorwo tugietha cocoro imwe teo ni teo irakorwo igikua muingi acio ni andu makuitwo na makiria ma uria motorbike ibati korwo igikua na makorwo makirugio kuma mwena nginya mwena ungi na matari ona thoni marakorwo makigererwo thiini wa ceceni akwira maabitha borithi maruge nginya mwena ungi wa kuingira Naikuru